kanitha geithia mundu ucio ngi murigainie nake umwire karibu thiini wa githomo gitu gia keri. Praise and worship tutongorie ina rwimbo Jesu mwega mutheru. Jesu mwega mutheru tigwani mwana waku nekwenda gukuinira okio kogwadera yuani we watuma yugeru tukenia makiriukirio andu ao aria makuite andu angi magitandiurwo oru muno makirega marekio nigetha makariukio magie na muoyo mwega makiria. Muthamaki mwega ni twagucokeria ngatho kiroko kia umuthi mwathani ni thengio ni tondu wa wiki njega utuhete o umwe witu muthamaki ni tuoka kwambararia ritwa riaku na gukwira ni wega muthamaki mwega horucini rwa umuthi tugikurutira igongona ria ngatho muthenya wa umuthi mwathani twika wa kuria mukira ithe witu wa matuini. Muthamaki mwega tukiambiriria muthamaki twakoya kiambiriria kiega gitagati ona kirikiro ithe witu wa matuini weka uguo Ngai ngumo na ugoci gucokerere mwathani na ni wega-ini waku na moruo Jesu tuhoninge twacokia ngatho. Praise and worship. Karibu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Geithiai mwathani akumio joera guoko na woyo kenete uga kumio mia watu wawili ukiwaambia kuna kuwa katika nyumba ya Bwana hena gikeno gukorwo ndi thiini wa nyumba ya Ngai. Geithia mundu smile na mundu. Make sure you greet somebody, tell him all right to be in the presence of the Lord. Tell him to get ready to worship the Lord. Mundu murathime guoko iguru. Mundu mumenyerere ni Ngai wiki ngima guoko iguru. Mundu ina gitumi gia gucokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi guoko iguru. Then no tuhaire Jehova kigoco tondu nikio ariaga. Bwana asifiwe. Haya tupatie beat.
Baba
Mũteithia witũ waku nĩtũgũkwambararia mũno Ngai, nĩtũkũhera mehia maitũ Ngai, nĩtũkũria waganu witũ, tũkũhoya Jehova Mwathani thakame yaku, reke twarĩrĩrie na ũndũ wa ũgooci waku. Mũnene Ngai no inua mĩkono yako, endelea kuambia Bwana anastahili. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ ekĩte maũndũ ma magegania na ma wega. Mwathani nĩtũragũtĩra na tũgakũgooca tondũ nĩwe Ngai na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Jehova nĩ wagĩrĩire kũgoocwo, Jehova nĩ wagĩrĩire kwambarario na kũnenehio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amũkĩra ngatho ciitũ Jehova. Oh yes Lord, oh yes Lord, we appreciate your presence, oh Lord. Tunacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene.
Baba, katika jina la Yesu Kristo twainua jina lako asubuhi ya leo tukisema Bwana unastahili, kwa maana hakuna Mungu aliye kama wewe mfalme. Jina lako Bwana ni ngome imara, mahali pale watakatifu wako wanakimbilia na wanakuwa salama Bwana. This morning may the meditations of our heart and the ones of our mouth be acceptable before you in the mighty name of Jesus. Lord, we want to thank you this morning, for you are the Lord who forgives us all our sins and our iniquities, O Jehovah. Lord, if we say we have not sinned, O Father, you make you a liar, O Jehovah. But we have sinned and fallen out of glory. Lord, we thank you because you are God who forgives us, O Jehovah. Forgive us this morning, even as we give our prayers and supplication before you. They shall be acceptable before you in the mighty name of Jesus. Lord, we bless you, say you are holy, O Jehovah. We want to commit our nation, Kenya, before you, Jehovah. Lord, we want to repent of any sin that Kenya has committed, O Jehovah, that is bringing us, O Father, to this same, O my Father. Lord Almighty, at the conception of this nation, O Jehovah, there was blood sent in Mau, O my Father. That blood is crying, O my Father. This morning we silence the blood that was sent in those days by the blood of Jesus. The blood that does not seek revenge, O Jehovah. Father, in the mighty name of Jesus, have mercy upon this nation, O Jehovah. Kenya has great potential, O Jehovah. But Lord, every time we are building, O Jehovah, the millionaires come in form of demonstration, O Jehovah, and destroy whatever you have done in this nation, O Jehovah. We stand as a church this morning to declare, because you say that you shall declare a thing and shall be established, oh my Father. We declare that no more demonstration in this nation in the mighty name of Jesus. Lord, we want to thank you because our president, want to thank you because of our deputy president, oh Jehovah. Lord, they knelt in the altar, oh Jehovah, and they became the deputy president and the president, oh Jehovah. That is what we know, my Father. Lord Almighty, those who are taking advantage of their disunity that they may benefit, oh Jehovah, we scatter them this morning in the name of Jesus. Because Jehovah, you said the enemy may come in many directions, Jehovah, but you separate them in 7 different directions, oh my Father. Lord, we say, no more bloodshed in this nation, oh Jehovah. Every trick of the enemy, oh Jehovah, there's no power. Because Lord Almighty, Lord, you are in control, my Father. Let Kenya live, oh Jehovah. Let Kenya make it profit, oh Jehovah. In the mighty name of Jesus. Jehovah, we raise the voice of the church this morning, oh Jehovah. Lord, if you pray, we pray. You're faithful to answer, oh Jehovah. Tunaomba Bwana wa majeshi, ukasikie kilio chetu asubuhi ya leo Mfalme. Twasema Bwana wa majeshi, utaleta uhusiano kati ya wa president na wa deputy president. We command it, oh Jehovah, for you have given us power and authority, oh Jehovah. That relationship you are making it once again, oh Father. It doesn't matter how the devil has destroyed it, oh Jehovah. By the power of the Holy Spirit, King of all glory, we bring them back in the name of Jesus. Jehovah, tunakushukuru, twasema ni asante hata kwa ajili ya kanisa letu Mfalme. Ukasimame na ukateleme Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, twajua kuna shinda katika maandiko, oh Jehovah. My Father, as we stand from evil, Father, even to the King of all glory, bring harmony, that your people get their services, oh Jehovah, in the mighty name of Jesus. Jehovah, usituachilie katika matakwa za adui zetu Mfalme.
mfalme. Do not let us to the desires of our enemy. Kenya, Father, is going to make a profit. Our economy is rising again, Lord Jehovah. In the mighty name of Jesus, we do pray and give thanks. Amen. In the victory, Lord. Sifiwe. Watu wa praise and worship. Nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa gũtũtongoria ũguo wega. Nĩ tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Tũgũthiĩ kũigua aini aitũ magĩtũinĩra na arĩa tũtekũhe mũtuĩke a gũtũrekera. Tũkwambĩrĩria na Ann Mwarari Health Board. Dakika 2. I'm here on behalf of Health Board. Tuko pamoja? I want us to learn something today. Last time we learned about, nani anaweza kumbuka? Mr. Waigwa. Last time tulisoma about sickle cell anemia, but today we have arthritis. Nani amesikia kuhusu arthritis? No ule waigua horo arthritis? No ule wona mundu ina arthritis? Arthritis ni mũrimũ wa joints. Mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo na joints nyingĩ mũno, magana maingĩ mũno mũno. Ngingo to joint, moko ithe twĩke ũguo, the moko to joint. Ndiraria nĩ ũndũ wa joint ona kũgarũrũka. So icio ciothe ikoragwo irĩ prone to inflammation kana kĩndũ twĩtaga degeneration, na nĩ okaga at any age to any gender, male, female or children. Twĩ hamwe? Na rĩu arthritis yũkaga na kũimba, kũrĩa andũ maimbaga angĩkorwo nĩ ciara i-affected, ũgakora mũndũ ũcio nĩ icimbĩte na igakorwo irĩ soft, itenda. Ona iko ni kuguru kule ndo maibaga maguru maru joints ona kule ciara-inĩ, so akorwo ibete na agakorwo ina ruo ruingi muno. Na arthritis yukaga ni undu wa maundu meri tu. Undu wa mbere, joint citu ni ikoragwo na kindu gitagwo synovial fluid, ni mai makoragwo gatagati ka joints maria matumaga joint cia mundu ikihota ku move. Thimuti igua ng'ombe ikirwo ire na thina wa joint, igithika gathii kigambaga koko. The same thing to a human being. Riria inflammation yagia mwiri-ini waku igia joint-ini, niguo namo mahindi makorwo mambiriria that fluid kana membrane igathira namo makorwo marima ta kuriana. Twi hamwe? Arthritis ni mithemba mingi muno na ni condition nyingi nicio ituikaga arthritis, na tuli na more than 100 types cia arthritis. No tutofautishaga depending na haria affected kana uria mundu araigua. Iria common muno ni tuli mwetagwo osteoarthritis. Osteoarthritis yukaga ni undu wa degeneration, kindu gitagwo aria megari ni moyo horo wa wear and tear. It occurs over time. Wakoro uria ngari irathii kirianaga igi theti cuma, noguo mwiri wa mundu ukoragwo oria urathii ugikuraga, ugakora mwiri waku ni uragia na wear and tear. Ugakora hau joint hari inyitanire ni ireko the cartilages igakorwo igithira. Cartilage
nĩ nyamũ ikoragwo inyitagĩrĩra mahĩndĩ harĩa macamanĩtie, tũkamenya Gĩkũyũ ũrĩa ciĩtagwo na Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ harĩ ĩtagwo rheumatoid arthritis, ĩno nĩ common mũno nginya kũrĩ ciana, ĩkoragwo ĩrĩ autoimmune disorder. Autoimmune no ta ũrĩa ndamwĩrĩte hĩndĩ ya sickle cell anemia, nĩ mũrimũ ũrĩa wĩrehaga, ũkerehe we wĩ mwene, mwĩrĩ waku ũkaproduce tũciĩte nyamũ in quotes cirarĩa o mwĩrĩ waku, ũgakora no cio ira affect, naguo mwĩrĩ ũkĩgeria go fight, ũgakora nĩ wakorwo na thĩna wa joints, no cio naguo nĩ ũthĩnagia mũndũ mũno, tondũ ũgĩaga nginya no ũgĩe anywhere no ũkorwo na ruo rũingĩ mũno with the time. Ĩngĩ common nĩ juvenile arthritis, ĩno nĩ ya below 16, so no ũkore kũrĩ ciana, especially ciana iria ikoragwo kũndũ kwĩ heho mũno, kana mwana waku wa mũtwarire cukuru kũndũ kwĩ heho na umĩte rĩngĩ Nairobi kana kũu ta Coast kana Kisumu, ũgakora nĩ ara affectwo mũno nginya ciana imwe ibocagwo gũcenjio cukuru. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo lupus, ĩyo nayo no autoimmune, nĩ nyingĩ mũno tũtingĩrĩkia ciothe. No between men and women, atimia wa mama me included, nĩo ma-affectagwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa maũndũ me haha mana marĩa ngũgweta. Ũndũ wa mbere, mũtimia ũrĩa ombĩtwo nĩguo agĩe mwana, so pelvic bones ciake kana mahĩndĩ make makorwo me mahũthũ, so they are prone to injuries, na no in case of anything nĩ matuĩkaga affected na ihenya mũno. Tita ma men have stronger muscles than women, so atimia also nĩ tũĩ between men and women nĩ ame hips nene, nĩ atimia nĩkĩ? Nĩguo Ngai amombire nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa giving birth. So nĩ ũkoraga mũndũ agĩa na hips nene mũno, weight ĩgakorwo ĩ nyingĩ na igũrũ gũkĩra thĩ, nĩ tũmaruti tũnini, so ũgakora you are exerting a lot of weight to your joints, na in case of any that inflammation ũgakora nĩ ũrakorwo mena maru mena thĩna. But that comes with age. As you age, aiko ndũkũhota control that weight, nĩ ũkũrehe thĩna baadaye. Again, the second one, na hormones still tiate arthritis nyitaga men, no maũndũ maingĩ mara follow on the side of women. Female nĩ marĩ hormone ĩtagwo estrogen. Estrogen nĩ ĩteithagia mũtumia kũgĩa ciana, na rĩrĩa mũtumia arĩ that child bearing age, nĩ makorwo estrogen yao nĩ ĩkoragwo igũrũ mũno, nĩkĩo makorwo gwĩtagwo ũrugarĩ mũingĩ mũno, no tũkĩũgwĩtaga kwĩ ng'ombe tũtigwĩtaga kũrĩ atimia. So ũgakora ena ũrugarĩ mũingĩ, mwĩrĩ wake wĩna hinya mũingĩ mũno, na hinya ũcio nĩ ũteithagia kũrũĩrĩra mwĩrĩ wake, so ndakoragwo akĩgĩa mĩrimũ mĩingĩ, na arthritis nĩ ĩmwe ya ĩrĩa ikoragwo ĩkĩrigĩrĩrio, so ĩyo agakorwo na advantage. But as you go towards menopause, thĩndũ akĩgĩa twana, mwĩrĩ thĩndũ atuĩka weak, rĩu ũgakora hĩndĩ ĩyo now you are prone to arthritis. So yũkaga kahora, ti atĩ nĩ kĩndũ gĩũkaga mũthenya ũmwe. We have genetics, nĩ ranaga through the family, especially side ya mũtimia, ũkagĩa na ũgakora rĩngĩ kairĩtu gaku nĩ gakũgĩa, not always, but that one is there, na ũgakora rĩngĩ kaingĩ ragĩa moko na magũrũ. Weight, as I have said, ĩkoragwo ĩrĩ risk factor. It is a risk factor, nĩ tondũ rĩrĩa wakorwo wĩ mũritũ mũno, mwĩrĩ waku karemwo nĩ kũbalance, na ti kuga to mũndũ mũtungu ena weight nene, kũrĩ andũ very flexible and fit, depending na ũrĩa ũgĩkaga. No weight nĩ tũmaga it develops and it progresses very fast, so ona weight itũ no tũkwendwo tũrore ndigakorwo twĩ obese. The symptoms of arthritis iria common mũno nĩ pain, ruo rũingĩ mũno, mũndũ ana feel ruo rũu nĩoĩ ũrĩa rũkoragwo, na tenderness, gũkorwo mahĩndĩ me soft, ũgakora swelling, ũguo ngugĩte, nĩ harĩ fatigue, kũnogerera mwĩrĩ, ũgakora stiffness, you are unable to move your joints, ama the mobility yaku nĩ affected, ũgakora there are bone spurs, moko na magũrũ mũno nĩmo mambagia na nĩmo manyitagwo. So diagnosis ya arthritis commonly nĩ ĩroragwo rĩngĩ thakame-inĩ, depending either nĩ osteoarthritis kana
eyo rheumatoid factor. Eyo rheumatoid arthritis neyo turoraga rheumatoid factor ukarorwo thakame-ini ni hari test igire, imwe itagwo uric acid. Nitoi uric acid ni formaga bones-ini muno na yaingĩha muno hari andu amarĩa nyama choma zaidi acoka akanyitithania na kamunyweso no ti kanitha-ini na kũu ũguo ni formaga kĩndũ gĩtagwo uric acid na it lodges in your joints igakorwo iki affect iria twitire synovial fluid. So test ni ikagwo iyo ya kuonania ni kuri test ingĩ cia EMR scan, ni kuri na x-ray, no gutire iria specific. So treatment muno rheumatoid factor to niyo ikoragwo tuona ata tungi treat hanini. Medication yake ni uheagwo dawa ko ease the pain na go slow the progress of the disease. The next one is rest. When you feel that you have that pain, geria kuhuruka i kana gukorwo ta ina movement nyingi na wike tu exercise tunini. Exercise ti gukorwo ti kwambiria gutengera kana guthie gym kuinua nyamu icio, you make it worse. Ni kuri cia swimming, we have swimmers in the house, yeah, very good swimmers, si ndio? Miss Jogona na Miss Ayugo, Miss yeah. So icio ni cingĩkorwo igĩgũteithia. You can manage stress now, avoid food that causes inflammation. You do physical therapy na kule andu mekagwo surgery, ugathecwo steroids maru-ini aria makona thina wa maru ingĩtuĩka extra kana agekĩrwo he nyamũ ciĩkagĩrwo magũrũ-ini. No, nowadays we have red light therapy that is helping. Another, maintain health body weight. At least as you grow, geria kuregulate weight yaku niguo in case uko na thina ucio ndiukorwo iri more. And get women onako ni wikirite high heel uyoka kanitha wakinya handu ruta niguo maguru maku makorwo makirelax, ndukatinde ukioya indo ndito. This goes to women wala tugire maguru mahinde manyu ni mahuthu. It will avoid even injuries. Also keep your vitamin D. Vitamin D mostly nitumionaga hari thamaki iria andu amorima matendaga, ni inungaga uru itirikaga. It is good to take that. Ndukanungire ona ndugecirie oro akunungirwo. Take a lot of water. Ikarore dehydrated. 80% of your body is water, so make sure you rehydrate most of the time. 1.5 liters to 2 is enough for you. Ndukamaid kuria marathie mai mau ni maguteithia muno wira-ini waku. Treatment iria ikoragwo hori, the main goal ikoragwo iri ku reduce symptoms na ku improve the quality of life. Tondu gutire treatment ya arthritis per se, no icio cia autoimmune ni cihonagia with the time. Thegio ni guthikiriria na Ngai wa muoyo aromwika wega. I will invite my patron forward. Bwana asifiwe. Niĩ ndinoka gũthomithania. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ witũ nĩ ũndũ wa gũtũthomithia ũhoro wa arthritis, na makĩria wa mama nĩ twagunĩka mũno nĩ maũndũ maingĩ. Niĩ ndoka haha ta patron wa Health Board kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthiĩte na mbere gũtũnyitĩrĩra ũhoro-inĩ wa health, na kliniki itũ tũmwĩre nĩ yarĩkire na nĩ mwatũnyitĩrĩire, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra ona okorwo he maũndũ mamwe tũtarĩkĩrĩirie. Turenda kũmwĩra atĩ wiki itũ nĩ ĩranjĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩguo tũkanjĩrĩria, na wa climax nĩ on Sunday. Ndĩ haha ngĩmũria na gĩtĩo mũgoka mũtũnyitĩrĩre na indo cianyu mũtikanoge, nĩ tondũ twateithĩka kũrĩa kliniki-inĩ itũ, twagĩa na ndawa, twagĩa na ndagĩtarĩ aingĩ a gũtũthondeka, no ithuĩ tũkũkorwo tũgĩka atĩ tũgĩteithĩka. Thimu itũ nĩ togwererwo come back to senses and facing alcoholism. That is in Luke 15, 17 and 18a. Ĩyo nĩyo thimu itũ. Karibuni sana on Sunday mũtũnyitĩrĩre, na arĩa mekwenda gũtũjoin mũgoka rũciũ tũkĩhingũra wiki itũ na gũthiĩ na mbere mũtuĩke wana health. God bless you as you prepare to come. Amen.
Thank you, Health Board. Hau hangi tukuhe Peter and Joel. Dakika 2 tafadhali. Kanitha mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Hallelujah. Koni uranyona ndukinjikio. Soki ugeithie neighbor yaku umwire. Tugose hamwe. Mwathani agocwo. Nĩngwenda welcome Elder Gladys to join tukigoca mwathani hamwe. Ule karohe uguo. Rekei to welcome our choir. Karibuni.
Thank you kwaya itu ni tondu wa migambo miega uguo kaigua mwathi na mbere na kumurathima tukuigua tukihoerwo ciana citu tugitongorio ni Elda Gojiri. Karibu ciana cireho watoto wakuja. Tulete watoto. Masaa imesonga vizuri. Tulete watoto. Tuwekewe Apostles Creed huko studio. Apostles Creed. Na Gikuyu. Tusimame. Tuseme pamoja Apostles Creed. Nijiteketie Ngai mwene hinya wothe mutwe iguru na thi na katika Yesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu wachiri wa Mariamu wagire ihu ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato akiambo mute iguru agikua agithikwo ikuruka kwa ngomo thani wa gatatu akirioka akiuma hari yaku akihaica iguru na wikeire guoko-ini kurio kwa Ngai mwene hinya wothe na tikite Roho Mutheru niguo kanitha mutheru mugathoriko naguo atheru nakuo kuherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira. Amen. Mwathani nitugucokeria ngatho togo tukuga nitugwitikitie na gukwihoka uhoro wa muoyo
twenda kurehe ciana ici mbere yaku ya ugite ireho kuri we na utikage ugucingata. Tugucokia ngatho tondu wa aciari aya uhete murigo uyu na wira uyu, ukamarathima na ugatuma macoke gucirera na gucirehe nyumba-ini yaku. Mwathani, nĩ ithuĩ tũkwenda gũcineana moko-inĩ maku, atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũgũkorwo hamwe nacio mahinda mothe, rĩrĩa ciĩ mũciĩ, arĩa marĩ mũciĩ matathiaga thukuru, arĩa manyitĩtwo na moko mataramenya ona makĩhoerwo, ona arĩa marathiĩ thukuru. Mwathani, othe tũkamaiga moko-inĩ maku. Aya na arĩa marĩ irathi-inĩ magĩthomithio, ona arĩa matanahota gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ, ona angĩ marĩ barabara-inĩ matoĩ maciarirwo no nĩkuo mekorire. Mwathani, twana tuothe ugĩte tũke kũrĩ we, rĩu gĩtuĩke wa gũtũrathima, tuĩke wa gũtũririkana na gũtũgitĩra mĩgiro yothe na mĩtino na ndiro ciothe iria Shaitani angĩrehe mũtũrĩre-inĩ wa ciana ici. Mũrĩithi mwega, tuĩka wa gũcirigĩra na mũirigo wa Roho Mũtheru, nĩgetha Mwathani ikũre ikiendagwo nĩwe na ikiendagwo nĩ andũ, ikũre na ũgima wa mwĩrĩ, ona ikũre wega irĩ cia gĩtĩo. Mwathani, ũrĩa wothe wathĩrĩire ciana ici igatuĩka, Jehova Ngai, ndũkanareke Shaitani agatĩria ũrĩa watuire ciana ici igatuĩka. Mwathani, ithe witũ araugire magatuĩka mandagĩtarĩ, augire magatuĩka arutani, o ũndũ ũrĩa wothe wathĩrĩire ithe witũ tũrana hamwe nao nginya kũgimara kwao nginya gũkũra kwao magakinyanĩra ũrĩa we wendire. Ithe witũ tũkaririkana aciari ao ciana ici Mwathani, atĩ nĩ ũrĩ maririkanaga na kũmaheaga indo cia kũhe ciana ici, gũcihe handũ ha gũikara, gũcihe nguo, gũcihe kĩndũ gĩa kũrĩa. Mwathani, maũndũ macio mothe ũigĩrire ciande-inĩ ciao, no kamahe wĩra ũyũ. Mwathani, kĩmaririkanage rĩrĩa makumagara, rĩrĩa makũhũndũka. Mwathani, tũranaga hamwe nao na tũitie mũno makĩria ũiguano na wa ngwatanĩro ya ciana na aciari na wathiki wa ciana, nĩgetha namo aciari maikara makenete na makarege kĩrathimo gĩa ciana hingo ĩrĩa marĩ nacio na rĩrĩa magũcirera. Mwathani, rĩu nĩho itũra wĩtĩkio, tũtĩkĩte nĩ watũigua no no gũkũhingia o thĩinĩ wa Mwathani Jesũ Kristo mũhonokia witũ, baba twakũhoya na twagwĩtĩkia. Bwana abariki sana. Tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ, tũgĩtongorio nĩ Elder Jue. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeokoka asubuhi njema. Kristo ni Bwana. Kwa niaba ya mchungaji wetu ambaye ako likizo, kwa niaba ya Council of Elders, kwa niaba ya chairman wetu na LCC, nachukua hii nafasi kuwakaribisha wote tunapoendelea kumwabudu Bwana. Kama uko hapo na wewe ni mgeni, ningeomba usimame ndio tukukaribishe. Kama uko hapo wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, ningeomba usimame. Tuko na mgeni? Tuko na mgeni yoyote? Ndio, tuko na mgeni pale nyuma. Wanakwaya wetu, tukaribishe mgeni. Asante sana mgeni wetu, karibu sana hapa Sosiani, chemichemi ya upendo. Kama utakuwa pamoja nasi, utaendelea kusoma pamoja nasi, na wale wengine wote wangetaka kuingia katika vitabu vyetu, tukimaliza hii banda wataona wazee wa kanisa pale nyuma. Na pia
church admin wetu yuko leo. Kwa hivyo kama ungekuwa unataka card ama kuna card ulikuwa unataka kuchukua, ako pamoja nasi leo, utamuona tukimaliza ibada hii. Kutoka kwa welfare wanatujulisha ya kwamba tuko na cases mbili ambazo zinaendelea, na leo ndio mwisho saa 11 jioni. Tafadhali tushikilie wale wengine kama vile tunavyokuwa tukifanya. Pia tunajulishwa ya kwamba kama vile tuliambiwa Jumapili iliyopita ya kwamba mmoja wetu amekuwa na mtoto ambaye amekuwa mgonjwa, na wakati wa sandaka pia tutaweza shikilia ile familia. Groups zifuatavyo zinaombwa zikutane, na tafadhali tusikize kila mahali watu watakutana ndio tuweze kuenda na utaratibu. Kikundi cha BSL watakutana pale nyuma kwa kanisa, BSL pale nyuma kwa kanisa. Health board watakutana kwa room yao. Church school teachers watakutana kwa teens, ile klasi ya mwisho ya mawe mahali teens wanasomea. Women's Guild wote nao wanaombwa. Kuna member mmoja kutoka Tasia, sijui kama studio uko na hiyo picha, ambaye alituacha, pia ni mke wa the late elder, ndiye huyo. So Women's Guild members wote wanaombwa leo saa 10 watakuwa pale Tasia kwa memorial service. District nazo sitakutana na mnau. Comorox watakuwa klasi ya kwanza, naambiwa ni ya Baraka upande huu wa mawe. Comorox watakuwa klasi ya pili upande wa mawe. Central watakuwa klasi ya kwanza ya mabati. Mudhaiga watakuwa klasi ya pili ya mabati. Dhawabu watakuwa klasi ya 3 ya mabati. Tuko na watu wa ministry ya health ambao wanapeana chanzo kwa watoto wetu, na naambiwa leo wako pamoja nasi hapa, na waona pale nje, na wako na uniform ya yellow. Kwa hivyo watoto wetu wale hawajapata ile sindano ya polio watakuwa wanapata leo. Tafadhali juu wamekuja hapa, tuwapee watoto wetu. Tuko na leaders commissioning on 12th of October hapa Sosiani saa 2:30, na ningeomba, sitaweza kuwasoma, lakini nitaomba wale wote wamechaguliwa kutoka kwa session office wasimame. Session office, LCC office, deacons wasimame. Deacons wale wamechaguliwa huu mwaka wa 2024-2025. Then the 5 group leaders wasimame. 5 group leaders, hao ndio viongozi wale mlichagua wa kutuongoza huu mwaka tumeanza, na watakuwa wanaingizwa kazi Jumamosi hapa Sosiani pamoja na wale wengine wa Judea na Tasia kutoka saa 2:30. Kama ungekuwa na kizuizi yoyote, CAC session ya parokia hii itakutana hapa on Saturday saa 2:30, na kama uko na sababu kuja utasikizwa. Bwana asifiwe. Kaeni chini. Tuko na advertisement za kazi. Moja ni ya parish evangelist na ingine ni ya parish secretary katika Kahawa Farmers Parish ambao iko Nairobi North Presbytery. Wako na new parish ambao wanakata inaitwa Kiukenda Parish. Kama uko pale, isi barua siko katika mitandao yetu, na kama uko pale pia ungetaka kuapply is before 25th of this month. 25th of this month
ukiona caretaker, ukiona leader, wote iko katika mitandao yetu na watakueleza mengi, na pia utaweza kuona mengi. Kutoka kwa presbytery yetu tuko na mission ambao inatayarishwa na inapangwa, itakuwa mwezi wa 11 na itakuwa hapa kiwanja ya Jacaranda na maeneo ambao iko hapo. Najua mengi tutaendelea kujulishwa, lakini kwa sasa mipango iko, na tunaomba ya kwamba tarehe 19 Saturday ambao inafuata hii ingine, tafadhali tuje hapa kutoka asubuhi. Presbytery yote itakuwa hapa tukiendelea kuomba kwa ajili ya ile mipango na ile mission ya kuingia Jacaranda na ile maeneo yako hapo karibu, na kwa ajili sisi Sosiani ndio tutafaidika sana. Tafadhali tunaombwa 19th tukutane hapa kutoka saa 2 tuweze kuwa na maombi. Tutakuwa na mafundisho ya kufundisha wale wote watakuwa katika ile mission, pia tutaendelea kutangaziwa tunapoendelea. Nitasoma hii barua kama ilivyo, alafu niongee kidogo. We hereby wish to thank all our district for the great support and sacrifice in God's work during the year ending 2023-2024. As we start the church new year 2024-2025, we have yet another opportunity as a district to fellowship together, worship together, reflect the past, and plan for another year in our respective district. The event will take place in the old parish on 27th October 2024. Hiyo ni barua kutoka kwa session yetu ya kwamba 27th of October tutakuwa na district ama home district fellowship. Kwa hivyo hatutakuwa na service hapa kwa kanisa, isipokuwa wale watakuwa wamepewa hiyo jukumu, lakini tutasoma katika mitaa yetu. Kwa hivyo tuendelee kujipanga, mengi tutaambiwa na elders wetu tunapoendelea kujipanga kwa hiyo siku. Bwana wa mbinguni awabariki. Mwathani agocwo. Tũkũigua tũkĩthomerwo mathoma maitũ merĩ mabuatanĩte. Ithoma rĩa mbere tũgĩthomerwo nĩ Pauline Maruki thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 4:10 nginya 22. Ithoma rĩa kerĩ Kezia Mbuthi ya Akorinitho wa kerĩ 4:7 nginya 15. Bwana Yesu asifiwe. Ithoma rĩa mbere Thama 4 twanjĩrĩrie kamwari ga 10 na tũgũkinyia kamwari ga 22. Thama 4 kamwari ga 10 nginya 22. Nake Musa akĩra Jehova atĩrĩrĩ Mwathani, niĩ ndirĩ mũndũ mwaria mũno o kuma o tene, ona kana kuma hĩndĩ ĩrĩa waririe na niĩ ndungata yaku, nĩ ũndũ mwarĩrie wakwa nĩ wahora mũno, ona ningĩ rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũritũ. Nake Jehova akĩmũria atĩrĩ, nũũ wathondekire tũnua twa andũ, kana nũũ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ kwaria, ona kana kũigua, kana kuona, ona kana gũtuĩka mũtumumu? Githĩ ti niĩ Jehova? Tondũ wa ũguo ũkĩra ũthiĩ o rĩu, na nĩ ngũikara hamwe na kanua gaku, ngũmenyithagie ũhoro ũrĩa ũrĩaragia. Nake akiuga atĩrĩ, Mwathani, ta tũma mũndũ oro wothe ũrĩa ũrĩtũma. Nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Musa, akĩmũria atĩrĩ, kaĩ mũrũ wa nyũkwa ũcio wĩtagwo Harũni Mũlawii atakĩrĩ ho? Nĩnjũĩ mũno atĩ ahota kwaria wega, ona ningĩ atĩrĩ,
nĩegũka agũthaganie, na akuona nĩarĩigua akenete mũno na ngoro yake. Nawe nĩwe ũrĩ mwaragĩria, ũkamũtara ũmwĩre ũrĩa ekuga, na niĩ nĩndĩrĩikaraga hamwe na kanua gaku o na kanua gake, ngamũmenyithia maũndũ marĩa mũrĩkaga. Nake nĩwe ũgatuĩka mũndũ waku wa kwaragĩria andũ, na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ we nĩegũtuĩka tarĩ arĩ we kanua gaku, nawe ũtuĩke tarĩ ũrĩ Ngai harĩ we. Naruo rũthanju rũu thiĩ naruo ũrũnyitĩte na guoko, nĩguo ringage ciama naruo. Nake Musa agĩcokerera Jethero mũthoniwe, akĩmwĩra atĩrĩ, tareka thiĩ njokerere andũ aitũ arĩa marĩ Misiri, thiĩ ngamenye kana matũire muoyo. Nake Jethero akĩĩra Musa atĩrĩ, thiĩ na thayũ. Nake Jehova akĩarĩria Musa kũu bũrũri wa Midiani, akĩmwĩra, thiĩ ũcoke bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ andũ arĩa magũcaragia makũrage othe nĩ makuĩte. Nake Musa akĩoya mũka o na ihĩĩ ciake, akĩmahaicia ndigiri, agĩcoka bũrũri wa Misiri. Ningĩ Musa agĩthiĩ na rũthanju rũu rwa Ngai arũgwete na guoko. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, wona wacoka Misiri maũndũ macio mothe ma kũgegania no ngũnengerete, ndũkanage kũmeka wĩ harĩ Firaũni, no rĩrĩ nĩngamũmia ngoro, nake nĩakarega gwĩtĩkĩria andũ mathiĩ. Nawe nĩũgakĩĩra Firaũni atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, Isiraeli nĩwe mwana wakwa wa irigithathi. Nĩ ithoma rĩa mbere, nĩ tũgũthomerwo ithoma rĩa kerĩ. Njĩtagwo Irimũ wa Marũke. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa kerĩ 4 twambĩrĩrie 7 tũkinyie 15. Akorintho wa kerĩ 4 twambĩrĩrie mwari wa 7 tũkinyie 15. Na niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Kezia wa Njikũ wa Mbuthia, na nĩ honokete rũcinĩ rwega. Rekei tũthome. No rĩrĩ, kĩgĩna kĩu kĩ bata ũguo rĩ, tũtũire nakĩo tarĩ nyũngũ ya rĩũmba, tũgĩkuĩte nayo, nĩgetha kũmenyeke atĩ ũhoti wakĩo ũrĩa mũnene. Ũguo ũkirĩrĩirie rĩ, umaga kũrĩ Ngai, ndumaga kũrĩ ithuĩ. Nĩ kũhatĩkwo tũhatĩkagwo na mbarĩ ciothe, no tũtihingĩrĩirio. Tũrigagwo nĩ ũrĩa tũgwĩka, tũhatĩkagwo na mbarĩ ciothe na tũtihingĩrĩirio. Tũrigagwo nĩ ũrĩa tũgwĩka, no ti nginya tũmetha. Tũthingatagwo na tũtitiganagĩrio. Kũrũndwo nĩ tũrũndagwo na tũtininwo biũ. Tũtũire hingo ciothe tũtitikaga mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ũhoro wa kũũragwo kwa Jesũ, nĩgetha muoyo wa Jesũ o naguo wonekage o mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Amu ithuĩ arĩa tũrĩ muoyo rĩ, tũtũire o tũneanagwo tũkue nĩ ũndũ wa Jesũ, nĩgetha muoyo ũcio wa Jesũ o naguo wonekage mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ĩkuaga. Hakĩrĩ ũguo rĩ, gũgagĩtuĩka atĩ thĩinĩ witũ nĩ gĩkuũ gĩkaga maũndũ makĩo, no thĩinĩ wanyu rĩ nĩ muoyo. No rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa tũrĩ na roho wa gwĩtĩkia oro ũmwe rĩ, kũringana na ũrĩa handĩkĩtwo ũũ, no ndetĩkie na nĩkĩo ndaririe rĩ, ona ithuĩ gwĩtĩkia nĩ twĩtĩkagia, naguo ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga twarie, o tũkĩmenyaga atĩ we ũrĩa wariũkirie Mwathani Jesũ nĩ agacoka gũtũriũkia ona ithuĩ hamwe na Jesũ, na atũrũgamie mbere yake hamwe na inyuĩ. Amu maũndũ macio mothe mekagwo no ũndũ wanyu, nĩgetha wega wa Ngai ũkĩingĩhagio nĩ kũheo andũ aingĩ makĩria. Ũtũmaga
utumage ngatho onacio cingihagio makiria nigetha Ngai agocagwo. Mau nimo mathoma maitu. Ngai wa muoyo arathime mathoma make matheru. Amen. Thengio athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ tũthagathage ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Mwathani, tũgĩtongorio nĩ praise and worship ihiga rĩa tenema. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai we uturaga muoyo, owe wari kuo na wi kuo no gutura kuo tene na tene. Tukwambararia tugakumia tukanenehia ritwa riaku na tukoiga ati gutire Ngai ungi uhana tawe, gutire hinya ukirite waku Mwathani, ona gutire tha ikirite ciaku. Ni wega ni gutuhe mweke ona ihinda ria guka nyumba ino itanitio na ritwa riaku, anigetha muthamaki tugukumie tukunenehie na makiria tukugoce. Nawe muthamaki munene wa nene, kihoti kia maundu mothe, nawe utuike wa guturathima. Turekere kuria tungikorwo tuhititie Mwathani, anigetha kiugo giaku kigie na handu thiini wa ngoro citu ona thiini wa muturire witu Mwathani. Na riu mahinda maya tweneana moko-ini maku macio metha na mehinya, na twahoya wega waku no tugi waku ituigane, nake roho waku atubundithie Mwathani o uria ungienda wendi waku uhinge. Riri ni ihoya ritu ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Glory be to God. We thank you Lord. Ni ngatho ngucokeria Ngai ni undu wa mweke na ihinda ona wa kuhe nigetha njuke twarie kiugo kia Ngai hamwe, na ni njui ati Ngai witu ari na mubango mwega iguru ria umwe witu. Ni undu wa mugeni ucio kurugamite haria njitagwo Peter Njugi wa Muhu, na Jesu ni Mwathani na muhonokia wa muoyo wakwa. Ni anjikite maundu manene makiria akanduria wega-ini wake na makiria ngacokia ngatho ni undu wa tha ciake. Aria tuma rucini ni tuguire kiugo kia Jehova na tuguthio na mbere nakio, tondu kiugo kia Ngai ni kiri muoyo, kiugo kia Ngai ni kiri uhoti, na kiugo kia Ngai nikio kia tumire maundu mothe magie kuo
oigaga ati I send my word to heal them. Even today we believe that the word of God will heal our souls, will heal our minds, and more so it will heal our lives. Mahinda maria ndireciragia horo wa kiuga giki na niguo ngugite rucini ndina kiumia kigima na ndirahunjitio horo cio kuria gwitu Athi River kesha Friday na nigikoretwo gikinjariria muno na ni ndiramenya na inyue nigikumuteithia tondu kiugo kia Ngai nigikiri muoyo kwa kahinda karia Ngai egutuhe ni njui ati ni eguturathima. Tuthomire kuma ibuku ria Exodus neo thama inya. We wona mahinda ni wega guthoma kwambiriria imwe nginya urikie, no ithuĩ twambiriria muhari wa 10. Ni mahinda maria Ngai etaga Musa na amwitaga nigetha amuhe wira. Mahinda mothe Ngai agagwita agwitagira wira, iro cio ngi ni wira weteirwo. Koguo ndwetirwo tuika mushirika wa kanitha wa Sociani, weteirwo ki wira. Na ni twaigua kwina andu makaingirio wira ni mweri 12. Yes, na wira uria eteirwo ndwari wira muhuthu. Onawe nanie wira uria tweteirwo ti wira muhuthu. Aria twina family ni tuwe ati family ti undu muhuthu. Kugia ciana na kurera na guthomithia ni wira muhuthu, ti wira muhuthu. Aria twina atumia guikara na mutumia ni wira muhuthu. Mahinda maya kwanja ni wakwa njikarite nake na ni ngugite miaka 21 njuria iwira ucio radi urutite ti wira muhuthu. Ndio munogu no ndakira Mwathani akindeithi no nie wira ucio no gwika atia no ngukiruta tondeteirwo ki wira. Guikara na thuri ni wira muhuthu atumia aya. Guthomithia ciana ni wira muhuthu. Kuingira kwaya na gukaga practice hingo ciothe ni wira muhuthu. Wira wa Ngai ti muhuthu. Na niguo mundu gwetwo Musa eteirwo. Na tukuonaga rucini no horo cio kiri mwega ati erirwo riu ni ndagutuma na ni ndakuhe wira wa guthi kuruta ciana cia Isiraeli Misiri umatware bururi wa kiraniro. Wira ucio niguo ndakuhe. Hari Musa ndwari wira muhuthu. Akiuga riu nie tondu wahe wira ri kota namba kurora uria ndarie. Rimwe Ngai ni ambaga kuriganirwo ni uria we otarie. Ni ariganagirwo na kurio ciaritwo. Ni ariganagirwo ni your agenda. Ni ariganagirwo ni githomo giaku. Ni ariganagirwo ni nationality yaku. Ni ariganagirwo ona kurio rutaga wira ni ariganagirwo. Musa ni ageragia kuririkania Ngai ko taramenya no urahe wira. Aikiuga ni ri urahe wira ri wa mbere ni horo wa kwaria ni ndiui na ruo rurimi rwakwa na ruo ni ruritu aikiheana uhoro. Aikiurio ni Ngai atiriri tondu uraheana uhoro ucio ri no wombire kanua. Kanua ni kao. No ugaga mundu one na age kuona. No ugaga arie na age kwaria. Githe ti nie Jehova. Koguo ni nie ndiragutuma ngimenyaga uguo. Ngai agwitite akimenyaga uria ota. Pigia Bwana makofi. Reka mama yanda. Ati Ngai egukuhuthira uguo ha? Yes. We moiro na we mwaru no kuona muthuri. Na no kuona mutumia ono hano atia. Tiga kugeria kwikira bidii. Sorry atumia Ngai akimuteithia. Urona mundu acenjirio thiu. Hakire haka. Tone aramenya we hatiri. Riu aragera gutuika kindu. Na nie tie na uru. No Ngai aroiga atiriri. My brothers and sisters, oguo tarie no kuhika. Oguo tarie no kuona mwene.
tiga kugeria kwiyongerera. Be yourself. Ugutungata guo hana. We muthomu ndo atari muthomu ni ugutungata. Na nikio Jesu agicaria arutwo ake acaririe andu mahana oro uguo. Ginya riria amatigire roho wa Ngai aikuruka andu moranagia ati aya nauri na ti andu athomu ri. But they are turning the world upside down. Matari ki? Matari athomu. Andu aria athomu ni kumaka mamakaga tondu hatiru ndu mekaga. No riu ana ti athomu, Ngai ni aramahuthira. Ngai no akuhuthire o uguo tari. Ngai no ahuthire o uguo ndari. Tuika ninyo ndera muthenya ungi ngihikania. Ni ndio na ataguona mundu na ihenya. Ni undu wa kuguru. Ni ndageragia kurugama wega nigetha matikamenye. Ngikiamba kuragwo ni ara makindegire mugwanja uno wa kanana. Ndakura kuhikania tiwira muhu. No nginyagia tukuhikania. Hey! Pigia Bwana makofi. Reka mama yanda. Nie mwari wa ithe witu cio tukoragwo nake Bethi wa irimu. Ndamenyaga. Amenyire tuthiete kona tukarikio horo riu ni uhiki. Akinjira ati haya njugi. Pigia Bwana makofi. Agikorwo ginya itumumu ni hikanagia ri. Na ikona nduri. Na wewe na maitho meri na nduri urona ung'ang'anie no kwihaka urehaka ri. Shame on us. Hey! Reka mama yanda. Ngai egukuhuthira guo tari. Ateru ni ndina mutumia. Praise be to God. Gutire gitumi ungiheana ati ndina twana tunini muno ndigathurwo deacon. Uguthurwo turi okuo. Ugutungata uri ona tuo. Tutikwenda gutungatwo ni the retired. Ati tondu matire na mihango. Turatungata twina mihango. Pigia Bwana makofi. Glory be to God. Musa agikiuga nie ndingihota. Aikirwo riu ri nie ngukorwo na kanua gaku na kanua ka Harun. Ngai niwe gukorwo na kiheo kiria kuhete regardless of your limitation. God will deal with that shortcoming in the name of Jesus. Musa agikirwa atiriri riu ri thie mwari wa 21 niguo tukwaria horo waguo. Kiugo kiugaga atiriri Ngai akira Musa atiriri wathie kuria Misiri ri gukora Farao ri nie Ngai we mwene ni ngumia ngoro ya Farao na ndekureka andu acio moime. And the Lord said to Moses, weka hakuna Kikuyu lakini sawa hata ile weka NIV ndio itatusaidia sana, iko na the meaning. And the Lord say ona gikuno njaga Ngai agikiaria ikiuga atiriri maundu maria nituthomeirwe wega ni muthomi muno Ngai amurathime. Maundu maria ndakuonirie ndagwita ugithoma thama ithatu ni ukuigwa ni gitutanathoma horo cio wothe. Jehova akira Musa atiri wacoka bururi wa Misiri ri tigirira irocio ngi tigirira ni weka moriru mothe maria nguhotithitie wika mbere ya Firauni. No ni ngomia ngoro yake nigetha ndagetikire andu mathie. We korwo niwe watumago we Musa ni ungiathire. We ni ungiathire. Ni ngiathire. Ati ndagutuma gwi Farao na nie Ngai ni ngumia ngoro yake ndegwitikira. We no uthie. My sister no uthie. No uhikio kirago kihiko gitire ndaitheru. Turerwo wiro twitiirwo Farao ngoro yake ni kumio na ni twathie.
maundu ti mahuthu thaici ona meguthi makiumaga na ithuĩ tũgũkorwo kuo no rĩu ithuĩ ihoya rĩrĩa tũrahoya mũno na tũkaga kũhoya nginya kesha ona niĩ mwene nĩ gũtiga ndĩrenda gũtiga tũturagia maru na tũkahoya na mũhoi-inĩ ahoya ndaigua ahoya mahoya macio no wega tondũ ndegũkĩmenyete atĩ Mwathani Farao to nĩomĩtie ngoro-rĩ tũrakũhoya Mwathani wororoie ngoro yake ĩrororoa nake Ngai gati ĩroma rĩu yarega kuororoa tũgwĩka atĩa na impeachment nĩ ya wiki ĩno ĩngĩ na andũ marahoya ng'ania rĩrio ngoro yake yororoe yarega kuororoa magoti mororoie ngoro parliament yororoie ngoro nĩ ngoro rĩu andũ othe marahoya ciĩke atĩa itirororoa ciũmire na nĩ ikũma biashara ciũmire na nĩ ikũma atumia momire na no mekũma athuri momire na no mekũma athuri a kanitha ona no mororoete ihinda rĩrĩ na nĩ tũramahoera in Jesus name mume gwĩka atĩa tondũ nĩ mwaregire kũma mũgĩtũma kanitha ũcoke thĩ ngũnjiri no nginyagia ũme no nginyagia kanitha ũcoke harĩa warĩ no nginyagia nguo ciĩkĩrwo iria ciagĩrĩire no nginyagia gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrutwo upende usipende no kodũ ũkũruta nĩ tũgũkwanĩrĩra ha kanitha-inĩ ugakũma rĩu athuri nĩ mũregete kũma nĩkĩo maũndũ mathũkĩte nĩguo akondoigire nĩ ngũma ngeretie kũma biũ kũmĩra ciana na mũtumia mũrugĩre wake nyũmĩte kũma ndĩrenda yes kana ke grade 6 naguo ngugaga rũcinĩ gathambagia ngari rũcinĩ magũrũ gagĩthiĩ cukuru nĩ kũma nĩkĩo ũrona kanitha ũhanĩte tarĩ ithako rĩnaguo tondũ gũtirĩ na ũmwĩkĩ anybody anytime can do anything Ngai witũ nĩ mũmũ oigire the 10 commandments is not a request mũtikanagĩa na Ngai ũngĩ mũtikanaiye mũtikanatharie maathani 10 uga maathani waku mũciĩ nĩ kũrĩ maathani kana we nĩ kuororoa the Bible says Ngai akĩra Musa rĩu Farao nĩ ekũma ngoro no onomĩte ngoro nĩwe ndatũma kuo ũcio ti kũragwo aroragwo no akĩrwo atĩrĩrĩ andũ arĩa magũcaragia makũrage nĩ makuĩte ndũgũtũra ũcaragio my sister ndũgũtũra ũcaragio my brother acio maracaria mũciĩ waku na ciana ciaku megũkua mbere in Jesus name na makua nĩ tũkũheo riboti rĩu nĩ kwe tũtigũtũra tũrĩte akĩrwo rĩu coka nĩmekĩte atĩa Musa ndarĩ na riboti no Ngai ena riboti Ngai ena riboti ya maũndũ marĩa we ũtoĩ akĩmwĩra coka no akĩmwĩra atĩrĩrĩ na nĩyo kwambĩrĩria nayo tondũ nĩ ekũma-rĩ we ngĩgwĩta rĩ he maũndũ ngwĩkĩire ũngĩthoma nĩho tũtanathoma-rĩ ũngĩthoma gĩcigo kĩa 4 kwanjia 1 nginya 10 nĩ ũkuona maũndũ marĩa Ngai ekĩire Musa kĩhinga gĩgĩakana Musa agĩteng'era akĩrwo stop ndũngĩũka ũguo hana ruta iratũ tondũ handũ haha nĩ handũ hatheru ndũkũingĩra ũguo hana arĩa mũkaingĩrio wĩra mweri 12 ndũgũtungata ũguo hana tondũ tungata ũyũ nĩ mũtheru handũ haha nĩ hatheru no rĩu tũtimenyaga handũ hatheru na hatarĩ hatheru nĩkĩo tũkaga kanitha o ũrĩa tũkwe
no ambire kurugamia marakara macio wenda mo ndungitonya na motungata-ini, maheni macio nduguka namo, amba wige hau iro cio ngi, amba wige hau. No igwa rugamia taingirite kwaya ni mwamba kuria mundu kana ukawa kuingira waingira kwaya master ni oigire he kindu te kuingira nakio kana wokire oro uguo ni hindi mawatho marekirwo ukiingira waga guka practice ndukaina uguo ni uyu uguo no ru uniform ni mwambire gutigana nayo na handu haha ni hatheru shagiro ni gwikiragwo every Sunday tondu handu haha ni hatheru. Riu Sunday tondu mugekira ri gwakwa kwina ki? This is a holy ground 24/7. Akimera handu haha ni hatheru mutigo tungata ona nidi kuhunja hana uria hana handu hatheru harenda andu atheru na akiuga ati without holiness no one will see God. Maundu ma mangi mothe no ugie namo no matingituma wone mwathani. Andu aria makona Ngai, it is only the holy people, because he is strive for holiness. Hebrews chapter 1 verse 8 to 9 yugaga atiriri ati mwana wakwa wewe mwana wakwa githuko yugaga ati because the scepter of righteousness is in your place. Now where you hate sin and you love righteousness, and because of that niundo wa kumena mehia with a passion, I will lift up your life beyond your companion. Odhigu. In fact, Proverbs 14:4 you got to righteousness exalt a nation, but sin bring reproach. Ate woigerereku ni wabatageria forori, ni wabatageria family, mehia ni hadhara wakumucie, mehia ni hadhara, na mehia ni megukurehera hadhara oko matikureheire eterera. Na guo thingu ni ugukwambatia iguru ria thu ciaku, oko ni ukwenda thu ciaku ikorwo rungu rwaku, do what is right. Iro cio ngi, do what is right. Muthiro cio waku ri mwike ora kwagirire. Members, treat them rightly. Your brothers and sisters, treat them rightly, then you'll be exalted above your companion. Andu marenda kwambarario, ndungiambarario wina mehia. Ona wambarario nduguthi kuraihu, ona ndugukenera. The blessings of the Lord add no sorrow. So many of us have been successful in life, but we are not blessed in life. Righteousness exalt a nation. Leu modo gwetwo Moses erwa atiriri maundu maria ngwikiire, one kihinga kiu kiraka na gitirahea, akirwo guoko gwaku ri ikia nguo-ine yaku gugituika leprous gukiora, akirwo ruta muti, akirwo iga gugituika nyoka, akimenyerwe na mundu maigana maria arathi go face Farao namo, muti utukite nyoka ri ucio ndu wa kawaida, guoko ikite gukora gwacoka ri. Is it not a miracle to us? Riu akirwo maundu macio guonetie thie namo. And as I was reflecting upon my life, undu ucio ndaigura wa ndaithia muno ati we na nie he maundu Ngai arenda uthie namo, aria makaingirio wira he maundu Ngai arenda uke namo wira-ini.
amwe itu tugioka Nairobi we were nothing. Amwe itu ndokire nigetha nie nduike watchman, no rudikire watchman, ona ndiatwikire watchman Gitengera. Na Ngai anjikire maundu macio mothe. I can afford to live a life of wickedness. Ngai adutite kuri adutite, Ngai akurutite kuri akurutite, my brother. He maundu Ngai ekite atekeire andu aingi. Kuria weikaraga ucio no Ngai. Ona kana ni gukombora ni urihite nyumba mwaka mugima utarahingirwo nyumba. That is something. Amwe itu tuthomete na thina, tulita na thina, but we thank God. God has done something in your life. Tawicokera na thutha uri ati ni atia Ngai anjikire ingirugama naguo ingithie naguo. Ndiare mundu kuri Ngai akendua mundu kuri. Ndiahota kwihe irio riu ni ndirehe irio. I remember one day 1994 ndoimire Nairobi maguru nginya Athi River ndete ciringi 10. Shaitani nake ndari tha na ndi mugeni Nairobi ndaninite wiki igiri. So I walked from town na ndiwe nginya njira ndirathita ngari ndiwe shortcut cia muthurua ndirathio ta fara no ndagikinyire. Riu ni ingirwo nyume haha Embakasi nginya gukuri ni wira hau he wira kweli. Aikodro ndano ima Nairobi ngakinya Athi River ekuma Kayole stage guthie kire guthie umoja he wira ona ni ngwenda nduthi ndaririkana tero cio ngiririkana kaundu Ngai agwikire na kuria thutha. My sister, ririkana waikaraga kwene woka Nairobi mathina maria wagerire riu wi gwaku ona ni nyumba rakomborithia taririkana nigetha kaundu kau uthie nako riu gakuhe hinya. Ni ndaririkana kuria tumite na my brother. I thank God. Nikio hunjagia tanga kuwa rucio ndaririkana ero cio ngi ndaririkana na nikimurona atumia marara kara muno aririkana kuria mumite thukuma mwana ria na riu ni urageire mbeca ndurainuka ati riu wina kamundu kangi. Mutumia akoiga ati ndaririkana uria ngomireirie we Mwathani arogocwo ona no ngerengero ti kwenda ndaririka toro cio gitaririkana wale wagu emwe taririkana kwanyu mucii taririkana gicagi kia Murang'a. Ungegalia kuririkania andu horo wana kuria taru cema ni uria hana miaka 40 gukari kamute kumenana nawe niki aria ndeto cia thaici ni ndimwikiasi. Yes, tarua guo ni kuririkana aririkana kuria imite na Ngai ni amurathimite akera Ngai ni thank you. Ndagiatwikire chairman miaka 40 yari ko ni agiatwikire chairman ona youth ni agiathurirwo tiga chairman. No riu Ngai ni ekite maundu pigia Bwana makofi. Hey, waririkana ukera Ngai glory be to God na ndukihota gwitia waririkana ndaririkana. Daudi 2 Samuel chapter 6 akiinira Ngai na ni toinaga nguo ciake ikiohoka. Mutumia uria ahikitie wa muthamaki wetagwo Saul etagwo Mikael akiona muthamaki akiina akiuga kai ni ugicambithirie. Daudi amwirire atia 2 Samuel chapter 6 verse 9 amwirire nie ona dinete nguinagira Ngai uria wanduire muthamaki ithenya ria thoguo. Ni ndingiatwikire muthamaki ndari murithia wa mburi ngitwika muthamaki. Koguo ni ngeinira Ngai ndiramuinira ni uria nduite na kuria ndutite. Na nikio kuona taru hinde tukuinaga I was observing tondu ng'ania ndararuga na ndiraruga na ndiramenya iro ciongi ndue kuria umite wana tukio moko na iguru na Kenneth araiga ri ti kwenda tutiumite kundu kumwe. Koguo no tungata wakwa ndingetungata ta mundu ungi nie ni nie njui thiorie Jona
kuria imite agithie Nineve aikarite nda ya kiunguyu thiko ithatu na ndatheirwo iro cio ngicokeria Ngai ngatho nduri muthie maundu maria wanekwa ungiri muthie inyo mutingituraga Anania ararehe mbeca nuthu kanitha-ini Petro nake arugamite hau na roho wa Ngai akimuria mbeca ici ni ciothe akiuga wake wathiriire hau we urehete maita maigana gicunje gi 10 nuthu na ndurathio ndure Jesu ruhi we katalitha ona ni katalitha itari muthie na ndio ku na nicio ndiragura iratu nacio na ngoka kanitha-ini na riutete gicunje gi 10 ngagura kiratu na ngoka nakio eke urekaga na ndureka atia urathio tumivango tu wina tu twakando nduramenyeka cokeria Ngai ngatho ungiathirwo tene no regete guthia oguo ri ndungihota kugoca Jona riria atumirwo oima kiunguyu-ini ureciria hunjiria atia niendaga kumenya kuria oimite we have come from somewhere I have come from somewhere na nikio turaigua horo wa impeachment twamenya kuria tumite wira uria twarutire wa campaign Mount Kenya andu akirima twaririkana oguo tukaigua ruo ni kuria tume na wira twarutire rucini twaririkana ririkana maito guo kuria kurutite wira marutite na uno wariganirwo Ngai arathime maitwe muoyo kuria turutite na my brother ndare gwakeira kumwira tu Ngai akurathime. Our birthday was 3rd October mweri uyu niguo twaciarirwo hallelujah maitwe ikarire Kikuyu hospital for 6 months ena mahatha tuhanaga tufia tutiakinyite in fact mundu muwagicagia okira gutuona kira mami ati riu aya ari ti otindo kimongithia meterere mehere hatire wira haha riu turi okuo coka ujire ndikuhunjia nginya thaa 9 hey! hey! Glory iro cio ngigwe kuria nyumite wanyona oguo ti haha. Glory be to God. Glory be to God. Reka mama yanda. Reka babasia. Rima saya maya. Hallelujah. Glory, glory. Wana gehuje gwe kuria nyumite. Hallelujah. And I like God for that. Tutiare kioro. Riu ndina cioro igire nyumba. Hallelujah. Hey! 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 Glory. De kuria nyumite. Ero cio ngindunjui. Wona ngihoya ngirira ti kwenda ni kuria nyumite. Wona ngienda andu ni kumena kura twamenetwo. De kuria nyumite. Glory. Hey! Glory. Ati wira uria twitiirwo ti muhuthu. Farao ni ekumia ngoro no tuguthie. Tugutungata sociani kuhana atia? Oro uguo. Farao e mwega na atari mwega no tugutungata. Ona mwarega kuruta mbeca no tugubanga maundu. Tutigutiga ona muri omu. Mifango no igubangwo. Chairman, thie na mbere gubanga maundu. Andu mari omu kana mari ororo, fanya kazi yako. God is with us. Wow. Ona mbeca iria gwa kanitha-ini na kuri ona mathina. Muraiga kwina thina andu matire na mbia. Ciciratigwo guku. Acts chapter 20
sitaweka sana. Acts chapter 20. Paul arutire wira gwikumu nigetha njarie maundu matatu mana. Paul onake ni arutire wira gwikumu na twikire yo ya Gikuyu tondu horo cio ni wa magegania muno na ni undeithitie muno. Acts 20 verse 22 to 28. Tukisoma hiyo naenda hizo zingine haraka in Jesus name. Atumwo 22 na niwe gothikiririo horo cio muno na riri ni undu wa ruringiririo ni Roho Mutheru, ni undu wa kuringiririo ni Roho Mutheru ndirathie Jerusalem itekumenya maundu maria makangora ndiku no ni ndireka atia ni ndirathie undu uria njui tu ni ati Roho Mutheru ni andaraga ati matura-ini mothe njera na mathina nicio injetereire. Ati Roho ni amwiraga kuo rathie kiria gigwetereire niki na kingi we ongero nicio wetereirwo githurwo no witikire mweri 12 kuingirio wira no witikire tondu no ningukiaria horo cio thutha oigire atia tathi na mbere muroithe witu no riri ndirona gutura muoyo kuri na bata hari nie korwo no ndikie ihenya na ndikie wira uria Mwathani Jesu ahete na niguo wira wa kumbura uhoro uria mwega wa wega wa Ngai. Ebu eka 20 inywe ni moya ati ndire ndatithia kuhunjia undu o wothe ungimuguna na ni ndimurutaga mbere ya andu othe na gathiaga o nyumba ni uguthoma kahora in your own time. Paul igete ati no nie guti undu ngingiria guthie kou ona Roho anjirite ati ni gukora maundu. I'll still go. I'll still serve the Lord regardless of what is ahead of me in Jesus name. Kwa tutiratungata tondu gutire maundu twiritwo mbere tunaenda tukiwa hivyo. Ni mambo gani itatusaidia kupambana na hii vita wakati Farao roho yake iko ngumu, wakati maisha na uchumi iko ngumu, wakati kuna hiyo mambo ya impeachment? Tutafanya nini? Solution iko. Glory be to God. My favorite verse nilipata 2015 ikapotea, sasa imenirudia tena, sitaki ipotee tena. I had that in the spirit, ikapotea. In fact I got it 1 month ago kwa ofisi. Isaiah 59, and that is the message of today. Hey. Isaiah 59 verse 19. Isaiah 59 ndiyo kana gikuku nikyo kiugaga ugo no ya English yugaga atiriri ino ya NIV New King James. Ukiwa na New King James ndio iko na hiyo mambo mzuri, inasema hivi: when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard against him. Ati hindi iria thu igoka takiguo kia mai, Roho Mutheru niakongerera gitagwa ni kiwango, niakongerera standard. Kiguo gioka, something must happen. Your standard must be raised. Na kiguo kingioka, standard irege kwabatio ni ugukuo. Kiguo nege gukua. Kiguo gitiokaga guthaka. Ara muonire mai mahiu iribeba the flood. Thaisi kiguo gikuo, na aria matekureiswo standard ni megukuo. Mathina maria mekuo andu ni kuita mareita. Biashara na iragira kuingira, ciana uracithomithia igatuika tu ni anyuire njohi, na niguo urakombete runi, ni aragira guthoma. Waganu uria wikuo riu we another level
maundu maria tutetigagira riu nimo mekuo. The level of wickedness is like a flood. The level of sin is like a flood. It is only when the Spirit of the Lord will raise a standard against him. Amwanyi tuwe haha ndi umwe wanyu. Your standard of forgiveness ka mundu gukurora na maitho wina mwaka ndungimugeithia. Iro cio ngeyo standard yithi muno. Na nikiro na andu marathama makanitha ti kwenda aliingiriwa. Sasa kama uliingiriwa, kwani standard yako ilikuwa chini ya huyo alikuingiria? Hai. Praise be to God. May God raise your financial standard. May God raise your spiritual standard. May God raise your social standard. In the name of Jesus, your prayer standard. Atumomara atumirwo modo amepagawa na pepo, wanajaribu kutoa, wanasema hai hatuwezi. Wanauliza why, wakaambua standard yenu sio ya kutoa hizi pepo, hamjafikia. You are below the standard. Makirwo ngoma taisi siendaga kuehinga na kuhoya. Kuna mambo huwezi fika if your standard is Proverbs 24 verse 10. You got that if you faint in times of trouble, then your strength is more. Ati ugeringika hinde ya bara, hinya waku ni munini muno. Na andu no kuringika mararingika. Ati turoiga mathina ni maingihire, apana, ni hinya unyihite. Yes. Ni hinya gutari. May God give us the strength. May God increase our strength. Mahida tamama impeachment, we need greater strength. Modu no meguka muraithe witu, ona gwaku no meguka. Riu okwendu hinya mukiru. Yes. Riu ni evangelist na mutumia kutuga ni siyuri. No le ruga gacai. Nenie kana niwe. Riu no muhaka nduga meta muthuri. My capacity. Hey! Glory. Yes. Ona elder gikorwo atari na abia na ni elder na shirika ake ni mabilionaire, he is still the elder. He commanded the district. No lutone magete hinya gitonga kiu kiingira elder agathira. You are still an elder, whether you have money, whether you don't have money. That is a calling. Hey! Glory be to God. Reka mama yanda. May God raise your standard. May God raise my standard in the name of Jesus. Aterubidi rorekera muru waithe witu ni yakuhe ciana ciaku irio na mutumia gutiri mundu ungi, na niguo wikirire kio kuma riria wokire Nairobi. Iyo standard yithi muno. Angikorwo ndiri wakira mundu kanyumba no gaku withi muno. Ngari no yaku, ndure mundu ungi ungihe ngari withi. Na niguo ukirire tene andu aigana ona maitu gicagi ndohota kumuteithia. Ero acio ngi withi muno. Kanitha toy uigana oguo, standard iko chini sana. May God raise our standard. Petro athiaga oguo kiruru giake ne gweka atia ni kuhonia na dararia kiruru. Riu ni hunjagia ngahwa mata na muko ino kona homa na niguo ndirutanirie. Sema standard. My sister, raise your standard at home. Take your wife, take your husband as a husband, raise a standard. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. How we pray this afternoon, God in our lives, weka mkono wako wa kulia. Reka mama yanda, weka mkono wa kulia juu. Hallelujah. Sema nyuma yangu. Mwadhani, the enemy has come in my life. Now I beseech you,
raise a standard against him, against poverty, against sicknesses, against backsliding, against sin. I am above. I will operate above. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Pigia Bwana makofi. The standard. Jesus himself dagiasharirwo tasiana ile ingi. Lazima Mungu angeweka standard ya juu. He was born of the Holy Spirit, not man. Nigetha wira uria kuruta arute wira wi iguru. Ecclesiastes chapter 2 inasema ya kwamba that Solomon akasema ile mambo amefanya, akasema God blessed me with wisdom and greatness far more better than anyone. Ati dali kuraihu irathimo iria Ngai arathimire Samson ali kuraihu, yani Ngai akwambatie kuraihu mehia nawe wewe kuraihu muno. Maundu maria Ngai agwika you are far more. Akuhe mbeca itangirigithana we kuraihu. Ni ndikireo haha mushara wa evangelist ndukiri kuraihu, no roho wa Ngai ye kuraihu. He can take me far, he can take you far. Pigia Bwana makofi. So a standard must be raised in the name of Jesus. Ona rucine no tukiugira no ndikugenda ukiaria tha ici ungiro itisho muikarire ri na ici ri ni ihana ine standard. Inyu muri amwe no riku mutira akaraga mwathani agoso na ni mukuni na miaka 5 na ici ale anao mwathani akimurathime ni wega. Raise a standard. Kama Mungu amekubariki, ishi kwa hiyo baraka. When I was a child, I behaved like a child. But when I became a man, I started behaving like a man. Ria ndatwikire mundu wa kwandikwo wira, ndigigaikara ta mundu tararuta wira. Yes. No riu roho wa gikuyu na githii Ngai ara ukomithia guku ciani. The spirit of Kikuyu and the Kisis. Ati mundu arenda kuoneka na kanyamu na manama egokwe muthini nena nyumba kayole 3 flats. Waro arafa iria arekira. We mukombori ukamuiguira tha. Ti kwenda gwake ni standard. Ndio tari wira ndwari ki? Wira. Ndio twikire kuikara ta mujaruo. Roho cio niguo ndirarutithia gwakwa wira na ni wambiriirie Mr. Sharago. Ati Ngai ahe kanyamu ngoiga hallelujah ndirari nako. Yes my brother. Iko Ngai ni akurathimite thida kurathimite. Yes. Remember where you have come from. No ruo gukua utari kindu na Ngai aihurite indo gwaku. Standard. Standard. Leo ningigura kindu kieru iyo natembea nayo kwa wiki 3. Hii koti ni ya Friday. Na ira ndira ona mutumia arajura ati haya ndrai na igoti rire ira ndama ehe riu ni hinda ria leo. Pigia Bwana makofi. Reka mama yanda. Unaweza kaa kwa shida na Mungu alikutoa kitambo. Alikutoa kitambo. Lule kuraga tuthuri tukuru twarwathia. Na niwene Nairobi no arakua atalete ilio. God forbid. Mimi nimesema hapana. Akinibariki amenibariki. Kama sina si? Yes. Leo mutheni uri thia ekomba kugura shati gikomba na wale na mathi gikomba mucemanagie na muyuthi kuria. Kwa jado cio bale haga thina niguo bageinire. Mimi nimeambia Mungu anitoe kwa kubageini. Hale. Ginya bebe wathi kugura bebe halia ukerwo ni ya bebe ya 30 urang'ang'ana wenderio 25. Ona ndugu igwira mundu cio raci na bebe tha. Umugurire umulete ni pesa cigana ni 35 ukamune 50 ndiye guraga 50.
na atumia mendagia mitugo town nditirange muria ni mbeca cigana njoyaga mbembe ngari hairia ona igana ndimuneaga. I am blessed. No liwe na manama warora mundu urera gutinirie mbembe. My sister, niona ndiye na uru sema standard. May God raise your standard in Jesus name. Even your prayer life standard. Todo madha ndiramenya ni atia. Wacha niende kwa haraka. Toiga number 1, personal experience. Don't forget that, where you have come from. Number 2, never neglect or reduce yourself to nothing because of your potential. O mundu haha eno ndwangika na ngugaga rucini atiriri andu matikui ona ni mutinjui no ko ni munjui ni kumia ri gucoka nathi rucio ni rwa mwene mutiwe kiria ngatwika rucio. Watch me 5 years to come, I'll come here. Ino coke ndojui oranyara roro uguo ni ndu wa iratu iria njikirite ti ohoro kana kuria njikaraga. You don't know me. Ojue kuma nathu tondu rucio rwa mwene. I have a tomorrow. Jeremiah 31 verse 17. Ndukae kwiyuraga future kwitakinyite. You have a future. I have a future. Glory be to God. You can become somebody by God's grace. Tomorrow is in the hands of God. Tomorrow is very far. Rucio rwina mwene no gathiaga wetereire rucio kwina ngai wa rucio na ndahoyagwo niwe mwene indo ciothe. I have a tomorrow. Kuga ti ndui kwaria ucio ti uhoro. Ngai ndaratara maundu macio, aratara maundu maria gugwikira in Jesus name. That is number 2. Number 3, live a life of integrity. Tora muturire wa uthingu tondu uthingu niguo tumaga Ngai ambararie mundu. Uthingu ati uhoro waku ni wa maruci ni no tuku na muthenya. Integrity na Ngai ni athuire backsliders. Ona Musa we mwenyewe ucio twathoma ugithoma Numbers 20 wate ni agutwara ciana cia Israeli erirwa arerie ihiga handu ha kwaririe ihiga akirigutha maita meri akirwo tondu ndunonania ndi muthingu mbere ya andu ndugakinya. Gutira makania urathimetwo atia, gutira makania you are gifted to whatever level. Wahingicana nake ndugukinya. Iro ucio ngi menyerera ndukahingicane nake. Kabo hingicane na kanitha no ndukahingicane nao tondu mwahingicana. It doesn't matter whether you are elder, you are an evangelist, you are a parish minister, you are a bishop. Mwahingicana wira wake ni kurutwo ni andu angi. Ira Ngai mutikahingicane nake no ko ni muhingicanite mwiri akurekere in Jesus name. Undu uria ungi ni ati Musa na level yake ndangiahotire gwika maundu macio. God gave him a higher aspiration, akimutwara another level. Watu wagwiciria tiga gwicirio tu maundu twa wicirie maundu maroka 20 years to come. Toria gugaga rucini riu nie ndireciria 2070. My vision is 2070 ira nyandikite gwakwa nyumba na ciana ni cimiui ati miakero kahindio. I'm looking forward ati ndiugaga ni ndiroka sociani ndi mucia andu arwaru a sociani makahona itokite indagikinya. That is what I'm looking forward. Ati wona ndagwiciria uguo kuri andi maundu maku makarungara ona itokite riu no nginyagia ndiuka thigine. Father, we thank you. Give us a higher calling. Ati weto ciana cia kura uratinda ukihoera urahoera ginya shokora. Riu ndi na family cia shokora 5. Yes. Ruira marokete Hawaii. Ndamera sina kakitu saizi, kesho ninaenda mahali kuhubiri mnione jioni. Ndio makokara gihoro wama.
riu nime uyu kahwaini riu mundu wina kanya mwangi kinyongera no mwatha hallelujah na nie die na uru na mundu todo my vision is not only my children riu he handu turabanga na my brother tutigukiaria muno twerifu ithweri nigetha maundu mana tukumira namo we are not planning for our family peke yake tunaangalia mbali so siani nirona outside the four walls. God help us. The other thing that you need a personal commitment with God. Moses Biblia yukaga ati Ngai aragia na Musa ana kwa ana ni ukwenda waragie na Ngai nigetha gakwira uria gwika. Musa eragwo ikona he had a personal commitment with God. Daily polishing is daily shining. You have to keep the momentum in Jesus' name. Glory be to God. Glory be to God. You need to love God personally on a daily basis. Your family, your church, your calling and your destiny and your vision on a daily basis. Glory be to God. You need also endurance and patience and sacrifice. Moses had to endure. Ona Musa ona Farao weka maundu maliekagali finally ni moimire. Kuna mahali itafika sasa Farao na magicians wake hawataweza. Kanisa itaenda another level. We are going to another level. Ya kwamba dunia itajaribu, hatuwezi kuimba reggae zile zinaimbwa huko nje. Yes. Sisi tuko na biti zetu new ambazo watu wataziiga. Sio sisi tulete reggae kwa kanisa na ni vitu za wenyewe za Jamaica. We are going to another level. We are setting the pace. We are the light of the world. We are the salt of the earth. We are the pace. We lead, others follow. Ni Mombasa ya Mombasa. Hiyo ingine ndio nimalize. Avoid shortcuts. In your life, avoid shortcuts. Kile Mungu amesema atafanya, tulia. Yesu alisema hii kikombe iondolewe, akamwambia haiwezi ondolewa. You have to go through the cross. Sasa ako wapi? He is seated at the right hand of God the Father. Na wewe ukitulia and you avoid shortcut, you will be there. I will be there. Sema I will be there no matter what. Njia inaweza kuwa ndefu lakini nitafika. One day by God grace. My aunt ameenda German akiwa na 80 years. Na alikuwa anakaa hapa Kaloleni, nyumba za Kanju. Alikufa na bungalow, amejengewa na gashushu. Avoid shortcuts. Ero sioge no gukinya. Ashage makinyete ni sawa, we no gukinya. Enda tu. Trust in God. Trust in God. Trust in God. The other one tulisema ni teamwork. Huwezi kazi peke yako. Lazima kuwe na Harun ambaye ataongea. Lazima kuwe na department. Saa hizi mnaona mtu wa health, dada yetu, may God bless you, ametuletea mambo ya arthritis. Evangelism nao tungesikia na wao wako na talk. Thank God mumeanza talk kabla ya siku yenu. It is very encouraging. PCMF metereirio muthenya wa mwaka gathira. Giro dinao wikio mahanga kuhangana itabaya. Riu ungemona nacio. Thank God my sister, may God bless you. Tego tire giro dino leo na gitabaya. Kou ne kuma. Aya ngemeteria muthenya. Nacio kaga citabaya cikagirwo hala gate-ini. Na ithuĩ nĩ tũkĩmũrĩa ngirodi kũrĩa mũtoĩkaine nĩ thoko kũu nĩ kuo gĩaka kĩaguo nĩ gũthiaga. Glory be to God. Tusimame, siwezi maliza. Hallelujah, hallelujah. Ninajua mambo sio rahisi kwako nyumbani. Hallelujah. Kwenu nyumbani, kwa biashara, maisha ni ngumu, haitakuwa rahisi, but the Lord will raise a standard. Just tell God for 2 minutes to raise your standard. You know the kind of standard that you want God to raise in your life. If you are a man, may God raise your standard.
If you are a woman, may God raise your standard. If you are a father, if you are an elder, if you are a deacon, wherever you are, may God raise your standard. Hata hii wiki inakuja impeachment, tunaomba may God raise our standard. Tutalala tukiwa na njaa, tutalala tukiwa na mandeni because of the standard. We believe in God. No gukwagira ona tutalewera, no tuligoshaga Jehova. Paul and Silas wakiwa njera walisifu Bwana because of the standard. Hallelujah. Oh yes, oh yes, raise our standard, raise our standard. Rekamama yanda, rekabo shendere babasia. Raise our spiritual standard, our prayer life standard, our faith standard. Rekamama yanda, raise our standard, oh God, in the name of Jesus. Sociani Church, oh God, may you raise their standard, financial standard, spiritual standard, in the name of Jesus. We worship you, God. We give you all the praise. Yes. There is no weapon that shall be fashioned against your life that will prosper because of the standard. Because of the standard. God, you raise the choir to a standard that wakiimba mapepo yanaondoka. Wakiimba watu wanapona na wanakombolewa. That standard. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory. Glory, glory. Pigia Bwana makofi. I just want to make a simple request, because you know yourself, kama hujaokoka, there is no standard can be raised, because it is the Spirit of God who raises a standard. How can two walk together if they have not agreed? Uko hapa na hujapokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, usiogope. God will raise a standard. You never backslide. The Spirit of God will take you through. In the name of Jesus. You are there. Nasema ningependa kutoa maisha yangu kwa Yesu, so that he take over. He raise my standard in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Sitaulizwa. Kama uko hapa pia, wewe unasema I have tried to swim against the flood. Mambo ni mengi, mateso ni mengi ya mwenye haki, lakini Bwana humuokoa kwa hayo yote. You are here. You want your standard to be raised. We shall offer a prayer together with myself. I also want my standard to be raised. Hatutaki watu wengi. When the standard is raised, your family will never be the same again. Your service in the Lord will never be the same again. Samson, the lion came roaring to devour him, but the Spirit of God also came. He raised the standard of Samson. He was able to kill the lion. The lion was not able to kill him because of the standard was raised by the Spirit. It is a high time. Kama ungependa tuombe pamoja, just come here. 1 minute tuombe. Hata kama ni mtu mmoja, nasema God, I want you to raise my standard of forgiveness, my standard of humbleness, my standard of prayer, my standard of faith. Hallelujah. Kama uko hapo, kuja tu mtu mmoja tuombe. Standard. You want your standard to be raised in the name of Jesus. Yes. Thank you, my sister. The standard are not raised as a group. God will raise your standard. Kama kuna mwingine tuombe. Thank you, Jesus. He will raise your standard. Thank you, my sister. Tulisema wewe ndio unajua mahali umetoka. Wewe ndio unajua ile mapepo unapambana nayo. Wewe ndio unajua zile shida unapambana nazo. Unaokoka leo, unakaa kidogo, unarudi nyuma. Sio kupenda kwako, ni standard. Father, we thank you. Wacha tuombe na hawa. Sisi wengine tushikane mikono. Najua standard ya kutokea iko chini. Watu watasema kumbe standard yangu inakuanga chini. Tutikwenda one kande standard yako hivi ikarona yo hau. Wacha tuombe. Thank you, Jesus. Tushikane mikono na tuombe. Gai we uturaga muoyo,
maundu maroka ta kiguo mwathani, mathina maroka ta kiguo matweherie, mathire mokite ta kiguo matweherie, woiru na ngarari ciukite itweherie mwathani. No ni turagucokeria ngatho, ciana citu imwe ni iratweheria, ciukite nigetha itucokie kuria twaimire, indo iria twethete na hinya na tugetha na thina. Kwi maundu maroka nigetha macieherie kuria kwari indo riu gutire, kwina ruhuho rukite, kwina kiguo giukite, na riu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, as your word says, Lord, when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. How we pray as we join hands, God, may you raise our standard, oh God, our standard of faith, oh God, our standard, oh Jehovah God Almighty, of giving and sacrifice. Raise our standard. Raise our standard of holiness, oh God. Raise our standard, oh God, of hating sin with a passion. No more backsliding, no more fear. In the name of Jesus, may you raise the standard of this church, oh God. It will be a church, oh God Almighty, not like any other church in Kayole, in this nation of Kenya, Lord. May you raise the standard of this church. May you raise the standard of the elders, especially the chairman. Give him the courage that he deserves, in the name of Jesus. Yes, Lord, raise our standard. Raise our standard. As parent, God, raise our standard to speak to our children, no matter how rich or poor they are. May you raise our standard to speak the truth 24/7. Help us, God, to fear you, God. The standard of fearing God, may it be raised in our lives. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. Nituhurirei muhunjia witu ruhi rwega. Ngai wa moyo atuike wa kukurathima na gukuongerera na kiugo kingi ni tondu niwe uheanaga. Tuguthii ikinya riu ringi ria kuoya iheo citu iria tureheire mwathani, tugitongorio ni Elder Dorcas. Karibu. Tithers of the day, tuke hambere tuhoe hamwe. Nitwagucokeria ngatho mwathani na nitwagutia ni tondu wa ndungata ciaku muthamaki mwega, ici cierehe kigongona-ini giki gitanitio nawe kuhingia watho waku Ngai uria waugire gicunje gia 10 giothe gia kirio tuhete turehage nyumba-ini yaku mwathani. Jehova Ngai ukiuga wega ukiuga ati riria riothe tukarehe tukugerie ni ugatucokeria back muthamaki mwega, ciurireire igakindirwo ona igaitikirira muthamaki. Na riu riri ni ihoya ritu ati Jehova Ngai, you're going to give it back to us, pressed down, shaken together, and even running over, oh dear Lord. Ukiuga ati ni uri tukumagira memenyi mwathani Ngai, itikira gukuma memenyi cia mithemba yothe miturire-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu. Itikira mwathani kweheria mihaka yothe ria tungikorwo twikiriirwo ya kugiria tuthie na mbere, ya kugiria Jehova Ngai to raise to the standard, to the level that we are supposed to be. Ni wega Ngai, ni wega mwathani
tondu tukiruta muthenya wa umuthi twenyitithania na kiugo kiu kiario ni ndungata yaku ate kuhitukira kuruta guku. You are raising your people to another level in the mighty name of Jesus Christ. Reisi oro umwe kuringana na uria ngoro yake irireirie thiini wa ritwa ria ithe ria Mũriũ ona ria Roho Mutheru. Adoremena Thanksgiving no tukage Adoremena Thanksgiving na Harisi district tukuje pamoja andu a Harisi tuke hamwe na andu aya ya Thanksgiving na niguhoya chairman atuhoere watu wa Harisi tukuje pamoja na watu wengine. Mwathani witu atwekeire maundu maingi muno na ni wega kuga ni wega. Dorcas thengio Ngai witu akurathime twi mwaka mweru wa kanitha and Harisi district. You tried your best and you succeeded to become number 1 katika district zote mliweza kumaliza sesi yenu, hamuna deni, muko number 1 mwaka wa kanisa. Wale tumekaa chini tupigie Harisi makofi. Aya gatokire gucokia ngatho ni ndo Mwathani. Ni mwira Mwathani witu atwekeire. Ni wega kwira Mwathani o muthenya ni wega. Bai basa cianyu na iguru ira Mwathani kaundu. Mwathani ici ndungata ciaku Mwathani gutire kundu kungi Mwathani mangiokire gucokia ngatho. Moka kigongona-ini giki gitanitio nawe Mwathani. Ona madhabahu-ini maku Mwathani mara mayiritwo ni wega muingi Mwathani, irathimo ciaku nyingi, wega waku Baba Mwathani ici ndungata ciaku umekeire maundu Mwathani Ngai matu-ini ngoro ciao igakena Mwathani niwe na nikio Mwathani moka ukura ni wega marathime meke wega ni wega Baba witu o uria Mwathani Ngai wa matu-ini wikeire mundu okorwo ni kuhona twauga ni wega, okorwo ni kwambarario Mwathani twauga ni wega, okorwo ni biashara citu Mwathani twauga ni wega, okorwo ni michi itu Mwathani twauga ni wega. We Mwathani niwe anja itu na nikio twauga Mwathani ni wega. Rathima ndungata ici Ngai mature na wega waku muingi Baba witu augira twacokia ngatho Mwathani we matu-ini ni gukenokenaga kena Mwathani ndungata ici mahe Mwathani mitheko mahe gikeno giaku Ngai ni tondu we Ngai mwega maturia wega-ini waku district ino Mwathani yoka gucokia ngatho. Thengio Ngai wa matu-ini ni kumahotanira, thengio ni kumanyita guoko, thengio Ngai wa matu-ini ni kumeka wega. Irathimo ciaku itire kieha, irathimo ciaku itire maithori, irathimo ciaku ni njega, nicio twahoya Mwathani tuture nacio ni tondu we Ngai mwega. Mwaka uyu Mwathani Ngai wa matu-ini augo macokia ngatho Mwathani Mwathani Ngai wa matu-ini marathime ona yo macokie ngatho Mwathani micii-ini yao mawira-ini mao Mwathani mahe kindu na kingi ni tondu we Ngai muthemba uria mwega. Wega-ini waku Ngai ni wa Mũrungu Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Deacons. Israeli, ateo ibyo
Eri John ogwakio Ngai muno Ero raria mura Begeta tunanu Tatima musi Marina kia Akira none mure Zalana motinyo Ukubia gagubia miaketa tu Agasoka mwamenya Jehova niwe Ngai akorwo wĩ hau na wĩna mbeca cia development, it's time for development. Mũndũ wĩ hau na mbeca cia groups, rĩngĩ ndwarĩkirie, rĩngĩ ndwarehire mũthenya ũcio, gaka nĩ kahinda gaku. Chairman, karibu. Thegio Davito Patrick Yuka kanitha ũrĩa twarĩtie mũthenya wa Sunday nĩ tũgoka nĩ tondũ wa mũrũ wa ithe witũ Patrick ũrĩa mahinda marĩa maingĩ maheirwo mwana wao, mahinda marĩa maingĩ maheirwo mwana wao nĩ marĩa matũire thibitarĩ, ona ndigwĩciria rĩrĩa mararekereirio maranini wiki cigana 3 weeks na kana kena mĩaka nĩ kanini mwaka nĩguo mwaka na mĩeri 8 mwaka mwana mĩeri 8 rĩ mũciĩ rĩ aikarĩte ta mĩeri 3 mĩeri 4 mwaka mwana mĩeri 8 rĩ mũciĩ rĩ maikarĩte mĩeri 3 kana mĩeri 4 ona mathaa mathiĩte ũguo tondũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩkĩtie, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ nja, nĩ twaugĩte moke na kĩndũ. Eldoret District ukahaha handũ tuma na mũcemanio hanini rũcinĩ arĩa tũgũcemanĩtie tugire atĩ mũthuri ũyũ ona indo ciake nyingĩ ciothe ithiĩte thibitarĩ ya Kenyatta, indo ciake nyingĩ nĩendete nginya ngari ciake nĩ tondũ wa
wa mũrimũ mũrimũ nĩ mũru ũrĩaga nginya nyũmba ũrĩaga mĩgũnda ũgathira Ngai arotũiguĩra tha na tondũ nĩtũkũhoya ndanyita kĩondo kĩu ũkagia andũ a Ngai ũkĩrai tũgĩe na rwĩmbo rwa gũcokia Patrick Yadimo 0712 20 40 05 0712 studio 0712 20 40 05 Go ahead. In addition, Elder Gladys again, Margaret Faith Rogama. Today, or right now, to makanitha ndakohe Elder immediately na deacons of the kanisani. Where are you? Deacons ya kanisani? Deacons kanisani? Yes, mutaenda kwa member ambaye alitoka Amerika. Nimejaribu kuongea na Elder, hatumuoni kwa vitabu, amegojeka sana sana. Alitoka Amerika akakuja hapa Nasra, hapa kwa yule mchungaji wetu wa Jiro. Namba yake hana vitabu hapa, anaomba sakramenti. Kwa hivyo Elder wetu, tukimaliza ibada, chukuana na hawa deacons, tutakupea labda elders wawili muende kwake muombe na mtulipee report immediately vile kuko. In addition, kanisa hii tulikuwa tunaongea na elders, tunasema ikuo ithatu mande twari goko ni undu wa andu aitu makwiriiro ithatu ikuo ithatu. Again, turera Satan atigane na ithuĩ mwaka mweru, turera Satan atigane na ithuĩ mwaka mweru ma wa kanitha, atigane na ithuĩ. Satan tigana na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Tara mwathani atuohere mehia na sare tukihoya na tukiuga mwathani tweroirie hinya na twenjie gutuhe kinya members eru kanitha oihore. Kuna members pale, kuna member moja mugeni uria ukire rugama mugeni yako no wa guikara guku no wa gucera no kunjira ndiko niwe hau no riu turi tugutarata betuone andu aria twaheo ni Ngai mwaka mweru wa kanitha ona mathaa mathiite woka guikarai ukire gucerai kana we wa guku tukwanjia kumatara ikinya December tugakorwo na 50 in Jesus name ugai ameni. Twire deacon
oka guikara oka mbere kuja hapa kuja twendia wathani ni undu woyo umwe woka mwaka witu wa kanitha wa mbere wiki ya mbere ya kanitha witu ya PCA guku no umuthi tuhana kuihura nitukuihura uyu umwe woka mwaka wa kanitha every Sunday niturionaga ageni aria othe moka guku niguo tondu niturahoya Ngai ni egutwehe ageni nimekuihura guku ni undu wa umwe uyu woka twenda gwitia mirongo eroda tondu ni njui nimeguka. Karibu sana, tumekusalimia mwaka wetu wa kanisa dia huu. Mungu wetu nakubariki sana. Tuambie unaitwa nani? Irene Wairimu Mugatheru. Natoka Masiba. Na naona watu wengine najua na tutashiriki na nyinyi pamoja. Tumpigie makofi. Geithia rodoyo. Geithia rodo ciongi. Ikarathe. Nitwamwamukira. Alafu twina ndo ito marwarite. Mrs. Gojeri alivunjika mguu, anaambiwa akae nyumbani miezi asijui 6 weeks. Tuna mwingine wetu mgonjwa, mzazi wetu mgonjwa. Mwathani atohoneria ndo itoma. Mwathani atohoneria ndo ito. Rogamai. Tutashikana mikono vile elda wetu akiombea sadaka, tunashikana mikono twire Mwathani atoiguire tha. Twire Mwathani maundu ni maracenjia na maundu ni maragaruruka. Tuhoe ni undu wa sadaka. Tukimaliza sadaka no tugie na ndagika igiri tu rebuke mirimo na tu rebuke ikuo. Twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa indo iria andu aku maheana na wendo mwingi muthamaki mwega. Na we niwe wathanire ukiuga tutikanoke nyumba yaku moko matheri. Mwathani ni kuri marehe mena request muthamaki mwega. Ni kuri marehe Jehova Ngai mari na andu arwaru magikuhoya umahoneria andu ao. Ni kuri marehe mahinyiriirio Mwathani. Ni kuri marehe magigucuthiriria na magigukaira. Na we tondu ni wiguaga mahoya ma andu aku Mwathani, twakuhoya na twaguthaitha witikire kuigua ihoya riothe Jehova Ngai ri thutha wa kiria andu aku marehe Ngai. Any request that has been granted by anyone, oh dear Father, twahoya Ngai kuringana na utonga waku wa matu-ini ucamanie na mabataro ma andu aku aria arwaru Mwathani umahonie, aria mahinyiriirio Mwathani Ngai umambararie, aria Jehova Ngai ona matarahota kwaria. Lord, may you visit them divinely in the mighty name of Jesus. Reke indo ici ciaku Ngai igithie gutungata wira waku, ikirehe riri wira-ini waku, ikirehe ugoci na wandu aku muthamaki mwega menyitire irathimo ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ona ria Mwathani Ngai maruta ni tondu wa kana kau karwarite muthamaki mwega. Jehova ni twacokia ngatho na twahoya mirimo ndikanoneke kwao thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani Ngai twakaya Jehova muthamaki mwega ni tondu wa kana kau. Kanisa nataka kila mtu tuambie Mungu jambo juu ya huyu mtoto. Twanahoya madhabahu-ini maya na Ngai ageka. Koguo turenda gwitikio na muthenya wa umuthi Ngai ni egwikira mwana uyu. Ambia Mungu jambo juu ya huyu mtoto. Ambia Mungu jambo juu ya hii familia. Ni Mungu muweza, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mponyaji. Oh Lord, we call upon your name Jehovah Father. Jehovah Rapha Ngai we honanagia ne twagweta takanitha wetekera Mwathani kuiguira mwana uyu tha thiini wa ritwa ria Jesu. Muiguire tha Ngai. Away in the name of Jesus Christ. Ngai we niwe ui kuria murimo uyu umite. Kanisa nataka tuombe twire Ngai agikohe kiugo kia nario iguru ria mwana uyu, iguru ria ndwari ino agikohe kuria yumite. Let
tumesimama Bwana kama kanisa kukemea hii ugonjwa. Gotiri ono wanakorema Mwathani, angekorwo ni waliokiria aria makwete, even this one you can heal in the name of Jesus Christ. Tukiwa tu katika hiyo hali ya kuomba, renda tuhoere andu aria angi othe arwaru kanitha uyu, ira Ngai atuhonerie andu aitu aria arwaru thiini wa kanitha uyu, ira Ngai atukumira ikuo thiini wa ritwa ria Jesu. Tumalize pamoja tafadhali. Mwathani Ngai, toguo twakuhoya ate we wahonagia andu aria arwaru, ukariukia nginya aria makuite, na nitui we ni weira umuthi ona tene na tene. Nitwagwita iguru rikana gaka gaitu Mwathani gakomete thibitari. Mwathani gacerere o ta uria waceraga ugathii ugikaga maundu mega. Riu nirio ihoya ritu, na twahoya Jehova angikohe kiuga kiaririo iguru ri mwana uyu Mwathani, twage kanja twike gongona-ini giki, angikohe undu waririo iguru ri family ino, twakanja twike gongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu, na twetikaniria ati ni twaguthaitha umacerere Ngai. Ni makoretwo hatikaine no ihinda iraihu, twahoya macerere aria arwaru a kanitha uyu, ona cio wa kanisa ni twaigua ni muhatiririe, ona aciari aitu aria Jehova Ngai marwarite ta mami wa Elder Jane na aria angi Jehova tutaramenya na maritwa, twahoya Jehova Rava, Ngai we ohonanagia, watembelee na waponye. Mwathani Ngai, ona twauga ati tukwirirwo muno bara iria ciarwagwo ni ciana ciaku cia Isiraeli ni magiaga na kihuruko. Ni twahoya kihuruko riu, ni twahoya kihuruko thiini wa kanitha uyu, kihuruko gia guthie mathiko, kihuruko gia guthikana. In the name of Jesus, tutembelee Bwana na utuonekanie. Tunajiwachilia kwako Bwana, katika jina la Yesu tumeomba na pia tumeamini. Amen. Mwathani agoshwo, ni thengio ni tondu wa gututwara ikinya riu. Elder Dorcas, tukuhe studio atuhe advert ya Sadi studio tafadhali. Jumapili ijayo tarehe 13 Oktoba, Health Board Sunday, tukiongozwa na mchungaji Reverend Albert Kikonyo, mwenyekiti Elder Patrick Karanja, kongamano nzima la PCEA Sosiani Church tumpe ibada ya sifa. John Kunga PhD atushirikishe neno. Mandhari, coming back to our senses. Usikose, usitumane, njoo mwenyewe. PCEA Sosiani Church, chemichemi la upendo. Mwathani agoshwo, tugutongoragio ni treasurers a groups na Ngai wa mwathi na mbere na guturathima ni twaruta wira mwega. Na niĩ ngutongoragia njĩtagwo Virginia Kariuki, nimeokoka Kristo ni Bwana. Andũ a Health Board tũririkane gũcemania nĩ tondũ wa gwĩbanga nĩ ũndũ wa wiki itũ. Na members, Ngai wa mwathi na mbere na kũmũrathima wiki ĩno, mwĩũka gũtũnyitĩra mũthenya wa Sunday. Ngai wa muoyo akorwo hamwe na inyuĩ. Ngũmũtigana kiugo, niĩ mwene nĩ ngũtũra nawe na nĩ ngũkũhe ũhotani. Ngai wa mwathi atuĩke wa kũmũhe ũhotani thĩinĩ wa wiki ĩno, atuĩke wa kũmũrathima na kũmwĩka maũndũ manene na ma ũtugi. Twarĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũrũgame tũhoe.
twagucokeria ngatho Ngai hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũkorwo na service njega Mwathani. Nĩ watũrathima na njĩra nene na ya magegania Mwathani. Nĩ twacokia ngatho Mũthamaki ũrĩ tha. Na rĩu tũkiumagara Mũthamaki ũrĩ tha twahoya twarane hamwe na ithuĩ Mwathani. Maũndũ-inĩ maitũ mothe wiki ĩno Mũthamaki ũrĩ tha twamaiga mbere ya moko maku Mwathani. Ũtũtongorie Mũthamaki, ũtwĩke wega ithe witũ wa matu-inĩ. Ũtugi waku Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ Mũthamaki ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ waku na mũruo Jesũ tondũ ningĩ twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru yogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Praise and worship tutongorie ina rwĩmbo. Mwana kienda kidoe